ni ceceni ya Inooro TV. Maria tukuhariirie Inooro Mĩaraho. President William Ruto kwararia gĩikaro kĩa hamo kĩa bunge ciarĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Nyũmba ya gorofa 6 kũmomoka ĩgĩakwo mwena wa Ngong'u. Gavana wa Nyandarua kwambĩka mĩhang'o ya kũhĩtana na aruti wĩra a Mathara. Na arĩmi mwena wa Nanyuki gũthundũra njĩra cia ũrĩmi na maĩ ma gĩko. Muthenya wa mothe kuma thaa 8:30 cia mĩaraho maitho na matu mothe megũkorwo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa President William Ruto egũkorwo akĩarĩria gĩikaro kĩa bunge ciarĩ kũrĩa bunge-inĩ nene ya bũrũri nĩtũgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe wona gĩikaro kĩu kĩanjĩrĩria. No mbere ĩyo mwandĩki wa mohoro Gathoni wa Njihia ambĩte hema kũrĩa ciikaro-inĩ cia bunge. Mbere ĩyo nĩtũkũnyitanĩra nake nĩgetha atũmenyithie ũrĩa meharĩrĩria macio maikaire. No mbere ya tũkinyĩte hau taba tukumenyerie maria mage tuli namo. Jitako Muriuki wa Muchoki katho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ. Bunge ya kaunti ya Nairobi yanjĩrĩirie ciikaro ciayo muthenya wa ũmũthĩ. Ma MCA manjĩrĩirie na mũtaratara wa kwĩhĩtithia kana kwĩhĩtithio magĩtongorio nĩ karani wa bunge na thutha ũcio marike ithurano-inĩ cia speaker na mũnini wake. Ballot papers, and having rechecked those unmarked or spoiled, report the results of the ballots and no member who has already recorded his or her vote shall be entitled to do so after the clerk has unlocked the ballot box. Standing order number 77, as read together with standing order number 78, provides that a ballot paper is spoiled if, in the clerk's opinion, it does not identify the candidate purported to be selected by the member voting. The clerk shall declare a ballot paper to be invalid under paragraph 7 in the presence of and after inspection by members representing each of the candidates in the election. Honourable members, the counting of the ballots shall take place in the presence of all members and the members appointed as agents or represented by the candidates candidates. So I will shortly ask for the agents of the candidates to come forward. Honourable members, in line with the requirement of standing order number 81, a person shall not be elected as a speaker unless he or she is supported in a ballot by votes of 2/3 of all members. The Assembly is reminded that this 2/3 threshold is not a constitutional requirement. It is a procedural step to ease the election of a speaker on the first round of ballot. In fact, your votes will result in attainment of 2/3 in the first round. We will not proceed to the subsequent ballot. Accordingly, honourable members, if no candidate shall not be supported by the votes constituting 2/3 of members, the candidates or candidates who received the highest number of votes in the first ballot and the candidate or candidates in that ballot received in the next highest number of votes shall alone stand for election. In a further ballot, at the end, the candidate who shall receive the highest number of votes in the further ballot shall be elected speaker, and I will declare so. Honourable members, I wish to remind the Assembly that the voting exercise we are about to undertake is by secret ballot, as earlier communicated. Accordingly, members who are not allowed to display
Accordingly, members are not allowed to display their marked ballot papers to the assembly, the galleries, or to any other person. Members of the media are also reminded to observe Rule 3C of the Assembly Broadcasting Rules, which provides that wide-angle shots of the chamber shall be used during voting and division, and no shot shall be taken so as to show the manner in which a member has voted in any secret ballot. Honourable members, we have arranged the voting booths on my extreme left and right. For convenience of the assembly, members on my right side will cast their ballots in the voting booth to my right, and vice versa. We are now ready to commence the voting process. Macio ni mare marathi na mbere kuria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi mutatara wa guthura speaker na nginya munini wake ikianjiriria ukarania gigitariria uri mutatara ucio gukorwo ugitambaruka na ririkana ma MCA magaikia kura mundu agerire guikia kura kura yake wa kiumbe atekumenyithania kuria ciangi kana iria itagwo secret ballot. Turi guku thiini wa kaunti ya Nairobi tugutware mweno ngiro thiini wa kaunti ya Nairobi kuria President William Ruto nake erigiriirwo kuruta ndumiriri yake mbere ya bunge miaraho ya umuthi gikaro giki gikure hamwe abunge na maseneta ruguro rugamiriri wa speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula kau kafare nigukomethetie mwandikitwo mohoro keneta kathoni wa jehia bite makuria cikaro-ini cia bunge tukunyitania nake tucorere mbica ya uria mehariria macio makinyite gukinya ndagika ino ni mariko marathie na mbere riri tikierekeire kurora thaa 8 cia miaraho na hima mo maundu maria matanyitwo gukorwo makiariririo muthe bunge-ini ya bururi gathoni wa jehia iko ni ratunyita na njira ya waragania kuma studio tumenyithie uria mihango irathi na mbere kuria bunge-ini ya bururi. Thengio muno Muriuki wa Muchoki na nimeharireria mandagika cia muthia niguo kiikaro giki kia muthenya wa umuthi gia kuhingura bunge 13 gikorwo gikiambiriria na muthenya wa umuthi bunge gutigukorwo na maundu maingi tondu wona thaa 8 na nuthu cia kinya niguo kiikaro giki kiagirirwo gukorwo gikiambiriria na gikwambiriria na mahoya. Speaker wa Senator Shoki anyite bunge ugeni na andu aria megukorwo makinyite speaker wa bunge ya bururi anyite andu acio ugeni tucoke tuingire thiini wa ndumiriri ya President William Ruto na thutha ucio gikaro kiu no gukorwo gigitirihwo no ni twirigireire gukorwo ati kuma kuri ndumiriri ya President William Ruto ni gukorwo agitariria maundu matiganite megie makiria uria marenda gukorwo makirutithania wira na bunge ino nigetha gukorwo agikinyaniria mibango yake kuri bururi na o tugetagirira cikaro ici uria gugukorwo gwithi na mbere ni tukuona tondu o mwena wa ngwataniro ya Kenya Kwanza na mwena wa ngwataniro ya Azimio urauga niguo wina wingi thiini wa bunge ya bururi umuthi gugukorwo gugithi atia no ni tuonete abunge ona mwaho ucio wa Kenya wa Azimio ni mambiriirie gwikinyia tondu tadu hendiria President Uhuru Kenyatta arageria uria wari President Uhuru Kenyatta arageria bunge ya mbere mwaka wa 2011 ni tuonire abunge a mung'ethaniro makigomera cikaro icio no kuringana na umuthi dalili iria tuonete andu aria makoretwo magikinya guku ni turona ati ni megukorwo makinyita itemi thiini wa cikaro ici no kwa ihinda riri nyambe nyite ugeni guku kwa Inooro TV mubunge wa kaunti ya Nyeri Rahab Mukami karibu sana kwa Inooro TV na no wambiriria na gutwira muheshimiwa matanya maku ma muthenya wa umuthi megie ndumiriri ya President William Ruto ni mariku. Thank you muno wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya uyu umuthi andu a Kenya metereire maigue uria mutongoria wa bururi William Samoei Ruto akumera especially mahasora ni tukoretwo tugithiururuka na nitwamereire maundu maingi muno wa mbere ni turenda kuigua uhoro wa hasora fund auge uria hasora fund igukinyira Wanjiku tondu kuria macinani niwe andu aitu youth aitu aingi muno matire na mawira uguo ni marenda gukorwo na mbeca muhuko ni twakoretwo tukiaria uhoro wa guaranteed minimum return uhoro wa kahua uhoro wa majani uhoro wa iria uhoro wa mira maundu macio na andu ni marenda kuigua kana kahua kau ni gagukorwo na mbeca no andu
makoragwo makihoya basari ni gukorwo matiri na mbeca na gutiri mundu wendete kuhoya uguo ni tura hope maundu macio namo ni aguka kuga uria tukumeka na no nginya tumariririe guku bunge nigetha maundu macio tweranire namo mahote kuhinga uhoro wa economy itu uhoro wa maguta nwe andu a boda boda andu aria marathie na matatu andu acio nao mawira ni marituhite muno tondu nwe maguta magia goro maundu mothe ni marituhaga uhoro wa thitima ni undu wa iganda kuria industry area taru iganda makiria ma 400 ni ciahingirwo uguo andu anake aitu na ciana citu na athuri aitu na atimia aitu magakorwo matari na mawira uguo nitwenda kuigwa uria thitima igwikwo nigethegwe uria iganda nacio igo support SME magie na mbeca mekire mihuko nigetha twote gukiritira andu aitu mawira nitwenda kuigwa uhoro wa value addition ya maundu maingi wakorwo ni ta kuria gwitu Nyeri uhoro wa iria ritu no twende gukoragwo na uria tukupaki iria ritu nigetha tukendia na twote gukiriti mawira thiini wa Nyeri County generally turenda kuigwa uhoro wa economy no wetu zero ni undu wa mathire maria maratigirwo kwina pending bills nyingi muno cia andu aria marutite mawira ma tenda matire mahota kuriho mbeca ciao uguo namo maundu macio ni twenda kuigwa uria thirikari igwika nigetha andu maheo mbeca ciao na ni uramenya andu akirinyaga road andu anyamakima biashara ciao ni ciaguire ni undu wa kuria port ni wega ni twacokeria mutongoria wa bururi ngatho ni undu wa gutuika ni araugire port ni gucoka Mombasa no still ni undu andu acio ria marahinyaririke ni turenda kuigwa maroni andu maheo maroni matari na interest ni uririkanaga hindi ya Kibaki twaheagwo andu twakoranga andu maikariria kundu guothe ta guku magitukombithia mbeca andu mambiririe biashara na andu marihe igoti pole pole nigetha tugie na mbeca na bururi witu hote guthie na mbere uhoro wa atimia naguo wa mbere ndenda kumucokeria ngatho ni undu ni arakiheanire ite cia atimia no bado ndanakinya 50% kuringana na uria twaugite uguo ni turahopu ite cia PS ite cia macio ite iria ciothe iguka ni turahopu andu ni maguka na aheane ite icio tondu tugaga atimia nio bururi na ungiteithia mutimia wateithia bururi mugima ni uramenya ta ithuĩ andu a UDA atimia tutire wira wari muritu muno wa guthio tugicaria gite giki turaheirwo uguo ni twacokeria andu a Kenya ngatho na ni turauga ni wega muno na Nyeri nayo onako ni turaheirwo gite kia deputy president ni tucuthireirie nie tanie ni ndiraruire bara yari nene muno thiini wa Nyeri County ni njuthireirie ona guku thiini wa committee nyone ni gite kiriku nguheo nigetha hote guteithia andu aitu na hote kunyitirira andu aitu athaici njokeria andu a Kenya ngatho na ndimahe mwihoko ndamerire gutire yuraga na ndikia na ni njui umuthi ni tukuona utheri na Ngai witu ni agututeithia uhoro wa mai ta kuria gwitu ni gutire mai thiini wa Kieni atimia mature gukorwo maturaga makuite mai na migongo ni kwambiririo uhoro wa water pans na maundu maingi ta macio nigetha arimi taru kwina riuwa uguo nona ngombe cia andu ni irakua maundu macio no nginya tugie na resolution ya ati ona kwagia riuwa kana kwaura andu matire kuagwo ni mai na riria kwara andu matiriaga mai ma kurima tondu amount kinya ni njui ni erutiri wira uguo mangiheo mai ni makota kwirutira wira na ni makota gutwarithia muturire wao na mbere. Thank you muno ni undu wa kwaraniria ni sana na kwa hinda rire Nyambe Njoki studio ni undu wa ukunderu wa matha no atongoria ni aingi aria mekinyitie guku na no tuguthie na mbere na kwaraniria nao ona thutha wa President William Ruto gukorwo akirekereria ndumiriri yake no tugukorwo tukimetha nigetha tuigue kana hihi maundu maria egukorwo agitariria bururi ni maundu megukorwo makihota kumuteithiriria gukorwo agikinyaniria kwa hinda rire Nyambe Njoki kuriwe Muriuki wa Muchoki muno ngana cia mwanya gathoni wanje ni gutumenyithia momo mari marathi na mbere kuria bunge-ini ya bururi tugietereire inyanya kindu na nuthu uguo President William Samoei Ruto akinye kuria cikaro-ini cia bunge toguo twatarario ni gathoni nigetha tugithikiririe turi hamwe ndumiriri iria ekuheana ririria mbere arariria bunge ya njeru ya 13 ntutwara kuu na njira imwe kumuwona aingira cikaro-ini cia bunge kogena kuo andu 3,541 ni makuite kumana na mitino ya farafara mwaka uyu ripoti ya borithi yonanetie gukoretwo na mitino hakuhe 16,000 kuma kiambiriria kia mwaka uyu nginya mweri uyu wa kenda atwarithia a nduthi akuo na nginya athii a maguru nio mahutitio muno ni mitino ino
Kuringana na ruhonge rwa borithi mitino ya barabara ni yongererekire na gikiro kinene na muno mieri-ini igana na mithiru na gucungereria ikuo o hamwe na gutiga andu angi na nguraro. Kuma tariki 1 mweri wa Januari nginyagia tariki 26 mweri-ini wa kenda mitino ya barabara iria yandikithitio ni 15,000 na 924. Mitino ino icungereirie ikuo cia andu 3,000 na 541. Andu 7,000 na 236 magatigwo na nguraro njuru na angi 547 makagia na nguraro nini tu. Aria mahutitio muno mitino-ini ino ni athii ya maguru mari 1,000 na 269, muigana uria uthiete iguru kuma mwaka muthiru kuria mari 1,144. Atwarithia a nduthi nio macokereire athii ya maguru mari 941 gukiringithanio na mwaka muthiru kuria mari 912. Athii ya ngari aria magite mitino mwaka uyu ni 634, muigana uria wongererekete kuma mwaka wa 2021 kuria mari 527. Ihinda-ini ria kiumia kimwe kihituku gatagati ga tariki 18 na 26 mweri uyu niguo kuonekete ikuo nyingi muno cia athii 145. Matereba aria mahutitio ni mitino mwaka uyu ni 324 na athii a nduthi no muigana ota uyu, na watwarithia a mĩithikiri ni 49. Riboti ya borithi ithiete na mbere kuga utwiria uria wikitwo wonanitie ati mitino ino icungereirio ni maundu mangigiririka. Athii kwaga kuha mĩcibi mari ngari-ini, matereba gutwara ngari na ihenya ikiru na kwaga gutwara ngari igathũrimwo no mamwe ma mahitia maria monekete. Borithi na ruhonge rwa kurora maundu ma ukui na umenyereri barabara-ini NTSA maugite matikunoga kuhinyiriria andu magie na umenyereri barabara-ini riri mihango ya mungururio wa aria maragarara mawatho ma barabara ibangitwo kundu gutiganite kwambiriria tariki 28 mweri-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV ritwe kwa ni Wangui wa Mwangi. Ikariero hau hari horo igi mitino ya barabara nyitite mihonge-ini cia ugitiri barabara-ini ni marendekithia nduthi igathikwo macini cia kuhinyihia ihenya niguo gukunderia mitino na nginya ikuo iria irumana na nduthi. Akiaria ari igongona-ini ria mathiko ma mundu urakuire kumana na mutino wa nduthi, muikarĩrĩti wa ruhonge rwa ugitiri barabara-ini David Kiarie ugite andu 20 ni marakua o muthenya kumana na mitino ya nduthi. Wanjiko wa Kimani ni aratarĩria. Ni igongona ria mathiko ma mwanake wa miaka 21 kanitha-ini wa Katoreki wa Kabirwa kaunti-ini ya Murang'a. Gikuo kia mwanake uyu gitigite andu a itura na kieha kuona aingi metikitie ni kingiragiririkire. Geoffrey Mwangi arakuire thutha wa nduthi iria arari nayo kuguthana na aingi kiongo gwa kiongo. Ni turaigua twina kieha muno tondu anake anini maratiga atimia magatiga ciana, mwana urari na ithe riu agakorwo ndari na ithe. It is ne undu utureheire thina munene muno. Anyitite mihonge-ini cia ugitiri barabara-ini ni mekinyitie mathiko-ini ma mwanake uyu na marendekithia nduthi ciothe bururi-ini igathikwo mitambo ya kunyihia thibidi ya gutwara nduthi nginyagia 60. Nduthi ndiagĩrĩirwo guthie na mundu atari na helmet. Riu kiria turambiriria thaici ni guthondeka uhoro wa speed, tumenye ona cio nduthi ni twacikira speed iria yagirire. Twenda thirikari o ikinya ona kama kuregulatwo tumekirire speed iri thi kidogo no kuhoteke ona bodaboda no tucikire gavana sita 60 tondu ona gutikire nduthi rauma guku tware mundu Nyeri. David Kiarie muikarĩri gĩtĩ wa ruhonge rwa ugitiri barabara-ini aroiga kwa githomo kiiganu kuri andu ethi aria maraingirira utwarithia wa nduthi iri njira ya kwimathira matirakorwo na githomo kiiganu, undu uria utumite ikuo ciongerereke na gikiro kinene. Na nduthi milioni 4 iria ira operate gutwikite ati 80% ya andu aria maratwarithia matiri na license. Ugacoka ukona o muthenya tutiraga kugia na mitino ya nduthi makiria ma 60 every day, na aria marakua turari uhoro wa aria marakua ni 20 o muthenya. Umwe wa arata mwanake uyu ni atariria atwarithia nduthi uria arengirwo kuguru kumana na mutino wa nduthi. Gitwara nduthi iyo umenye wiyuria atiriri uratwara nduthi yo thibidi yo yothe niki, urarega kurora kona yo niki, ihenya riri yothe rirathie ku, witwarite ku uguo ri nie kio ndiramuria anake na athuri matwaraga nduthi kiria urakua tuike responsible no menye mwiri waku ona guo hiana nie utiro ndihota gukuira nginya ikonia, ndihota gukua nginya mai, wona
tondu kurukuma gutirira ndungihota gukirutira maundu riu uri turaga hau heo gakima hau ni mamwanyu kana mutumia wa riu anyiti itemi aya marenda manyitanire na ministry ya ukui iria irathukiirwo uria urari seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen niguo gukinyaniria watho wa kunyihia ihenya ria nduthi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Kugina kuwa governor wa kaunti ya Nyandarua aliyebadilisha ni athanĩte aruti wĩra othe a kaunti yo matarowerũ ĩta njĩra ya kweheria aruti wĩra a maigĩrĩra arĩa merĩkanĩte gũkorwo marĩ hakuhĩ 300. Oho Badilisha ugĩte atĩ thĩna wa ũhũthĩri mũũru wa wabici na nginya ngari cia thirikari, ũheani na ũrĩhi wa kandarathi mũgarũ na watho nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ arenda mathũrimwo na kinyi. Riri gavana Badilisha athiĩte na mbere na kwambika thirikari yake, augĩte wa mbere gũthũrima aruti a wĩra amu kũrĩ na riboti ironania atĩ kũrĩ na maabitha a matharara makoretwo makĩrĩho mĩcara ĩtagĩrĩire. Nĩ riboti njega na nĩ mararutire wĩra mwega, nĩ mathiũrũrũkĩte kaunti ĩno yothe makĩonaga kũrĩa project irakagwo, nĩ marorete nginya asset citũ kũrĩa irĩ na ngari citũ kũrĩa irĩ, nĩ marorete aruti a wĩra maũndũ mau mothe, na marutĩte wĩra wega professional. Kũringana na Badilisha, kũrĩ na andũ 360 mataramenyeka ũrĩa mandĩkirwo wĩra, na arongerera atĩ oro mwaka thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 80 kũrĩha mĩcara ũndũ ũrĩa ũratwara kaunti ĩno hathara. Twĩna aruti a wĩra aingĩ mũno ega na nĩ marutĩte wĩra mwega mũno, no nĩ tũrona mwandĩkanĩre wa wĩra nĩ ũrakoragwo wĩna signage tofauti na no twende onacio mandĩkĩtwo nĩ chairman aiko nĩ mathiĩte through the right channel na nĩ aruti ega tũramabatara, no kwĩra tũkwĩra board rectify ũndũ ũcio aikorwo nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo ũguo, no aikorwo nĩ mũndũ wandĩkirwo na ndagerete through the normal process, ũcio nĩwe tũrauga ndagĩgũkorwo wabici. Akiaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya gũtemanio kwa riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩguo gũthuthuria mĩhang'o yothe ya kaunti ĩno ũrĩa ĩhana, gavana Badilisha nĩethanĩte atĩ tarĩki 5 ya kiumia tũrorete aruti a wĩra othe arĩa mandĩkĩtwo nĩ kaunti mekinyie wabici-inĩ nene cia kaunti ĩyo na maratathi ma kuonania ũrĩa mandĩkirwo wĩra. Harĩa tũkinyĩte tũrakinya ihinda rĩa gwĩta andũ a EACC kana andũ acio angĩ, we are still within our mandate. Twĩna ũhoti ũcio, ũguo exercise ya mbere nĩ yarĩka, ĩno ya kerĩ bado no itũ ta county, nĩ tondũ nĩ tũgwĩta head of departments na tũmere exercise ũrĩa tũrenda kũmĩka na nĩ mekũmĩ undertake tũgĩteithania ithuothe. Oho Badilisha augĩte atĩ kandarathi iria ciaheanirwo na njĩra yothe na watho ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ ikũrĩhwo, ĩndĩ iria irekwĩrwo gũkorwo ciaheanirwo mĩtaratara ya watho ĩtekũrũmĩrĩrwo cigũtũngio ũrũrũ wa watho. Arĩa marutĩte wĩra wega nĩ tũkwanjĩrĩria rĩu process mbeca ciao nĩgetha mahote kuona mbeca ciao na mathiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao, no nĩ mekũgerera mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa marĩhi ma mbeca cia thirikari, makurania atĩ nĩ mawĩra ũyũ warĩ mũheane na ũkĩheana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũkĩrutwo wĩra ũrĩa wagĩrĩire na twathiĩ kũra ground tũrona wĩra ũcio wĩho. Kũringana na riboti ĩno, ngari cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikoretwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na gavana Badilisha arutĩte mũkana kũrĩ matereba akiuga ndegwĩtĩkĩra kunĩra maitho arĩa othe matarĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, akĩongerera atĩ thirikari yake nĩ ĩkũgathĩka mawatho mangĩ matiganĩte ma kwagĩrithia ũruti wa wĩra honge-inĩ ciothe cia thirikari. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũgena kuo nyũmba ya ngoroba 6 ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo mwena wa Ololu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ yamũkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa ira. Mũnini wa komishona wa kaunti nini ya Kajiado ya rũgongo Patrick Mwangi augĩte mĩhang'o ya gwethana na mwene nyũmba ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio, tondũ ũkĩhanĩka mabundi mothe nĩ marainũkĩte ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria.
mathaini ma hwaini gatagati ga thaa ĩmwe na thaa igĩrĩ nĩguo nyũmba ĩno ya ngoroba ithathatũ ĩramomokire, ũndũ ũrĩa aikari a mwena wa Ololua kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte ũracũngĩrĩirie mwena ũmwe wa barabara ĩrĩa ĩrorete mwako-inĩ ũcio ĩhingwo nĩ mahiga na indo cia mwako. Ndĩraigua mũrurumo mũnene mũno, mũrurumo kĩnene. Sekondini ũguo kũrĩa ndĩrona nĩ nyũmba ĩno ĩraikũrũka. Kahinda kanini mũno nyũmba yothe ĩrarĩ thĩ. Ĩragwa, andũ marambia kuga, andũ marambia kũrwo, na niĩ mwene ndĩrora tondũ ramenye kũgwa nginya ha nĩ kanyũmba nĩ nyũmba ĩrarĩ ndaihu mũno. So ũndũ ũcio ũramakia andũ mũno, kũraihũra rũkũngũ gũkũ guothe na gũtirĩ mũndũ ũrarĩ kuo thĩinĩ, no andũ marĩa mararĩ hau bara-inĩ makĩhetũka nĩ mahiga rĩrĩa maragũire. Andũ acio ũmwe nĩ aragĩte na injury kidogo, no nĩ arakinyirio dispensary na arakĩhonoka na arathiĩ na arathondekwo. Aikari a mwena ũyũ maugĩte marekwĩra kũmomoka kwa nyũmba ĩno kwaya gũkorwo kũracũngĩrĩirio nĩ mabundi kwaga kũhũthĩra indo cia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, na makĩria kuona atĩ cuma iria irahũthagĩrwo itirĩ na ũhoti wa gũkua ũritũ wa mwako mũnene ta ũcio. Cuma ici ciothe cia kuoha kũgĩra bimu rĩ, itirĩ nginya na ritani ya kũnyita ya kũnyita bimu. Rĩu ona no ta Ngai ũrateithirie rakinya nyũmba ĩyo hau etekete ate, na nĩrona nyũmba ĩno na ndĩrakinyĩte nginya kũhũrwo plaster. Koguo rĩ, ona ndĩrarĩ na ũritũ mũiganu. Kaũritũ karĩa karahaicirio kanini ka ndirica icio irafixagwo rĩ, kau nĩko karamĩkĩririe rĩu tondũ ona no Ngai ũragĩteithirie. Ĩno ti nyamũ ya kuohwo na tũringi tũu, nĩ nyamũ ĩrabatara cuma yako nĩ ya 16 yambate ya 16, no mathiĩte magĩcenjanagia mohete biara nginya BRC igũrũ, nginya igũrũ ngĩrora cata yayo nĩ BRC. Rĩu ti cuma nginya mekĩrĩte cina kĩene. CC wa mĩako kaunti-inĩ ya Kajiado agĩthũrima matigari ma nyũmba ĩno augĩte ĩkoretwo ĩgĩakwo mũgarũ na watho, amu riboti iria cihũrĩtwo gĩbaũ-inĩ gĩa gũtarĩria mwako ũyũ nĩ cia maheni, na mwako ũyũ ndwahĩtũkirio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Rĩu mĩhang'o ya gwethana na mwene nyũmba ĩno nĩ yambĩrĩirio. Mwene nĩ aramenyeka rĩtwa na DCI twĩ nake haha na nĩ mekũmwetha nĩgetha oke tũteithanie tumenye kana nyũmba nĩguo ĩrarĩ ĩgĩakwo substandard ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro, na mũno makĩria tumenye ona kana rũhonge rũrĩa rũhetũkagia mĩako rwa public works na county government kana nĩ marahetũkĩtie plans cia nyũmba ĩyo. The owner or the proprietor went against the approvals that were given. Again, if you look at the sign board on site, we also found that what was written there was false. For the NCA, National Construction Authority, on the signboard, what was written is actually for a building approved by NCA in Kibiko. Aikari a mwena ũyũ maroria rũhonge rwa kũhĩtũkia mĩako rũkorwo rũgĩthũrima na kinyi nyũmba iria irakwo na indo iria irahũthĩrwo gũciaka nĩguo gwĩthema na mũtino ũngĩ ta ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na mũgwanja yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 27 tũkamba tũikĩre ũkinya hau tũkinyĩte thutha wa ndũmĩrĩri icio cigana ũna tũcukĩrĩrie na riboti ingĩ makĩria. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app.
Goko ni kwa Maonalands Limited na riu ndirakũrehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wingire mugunda-ini mugunda uyu tu kuma ha super highway uraingira kilomita 2 plot iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa shiringi girigana ria 80 cash kana magana meri na installments na no urute deposit ya shiringi 50 issue ingi urehe kahora kahora. Dorere thimo 0701 828282. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Golden Dreamland and Properties Limited ne koroboetie wewe tuire wedete kuigithia mwena wa Malindi ukaga kamweke ne thini gwa project yao ya Malindi Precious Gardens. Ne project ire dakika 25 tu kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni town. Kwina mathukuru ta Marereni primary and secondary no gitiri ni mugashirithie ishine broti cia 50 by 100 ire irakohe kamweke ga kurima waka holiday homes ona kana nyumba cia ukomborithia. Thogora ni shiringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Harĩa ũrambuku na shiringi 35 hau ukegwatira mweke wa guthii na gucoka na ndege. Uhoro makiria tuhurire 0718004455 kana ucere wa Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ni mbeca turatũmĩirwo kuma Rũraya. Ici ni cia kiama. Atiriri, twathi gukomia mbeca kiama-inĩ. Kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria Ngururi phase 1, ũrĩa Makutano. Thaa ici mena mũgũnda gwĩtwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Ni maĩ gũkĩrĩ. Ndiĩte tudidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kwĩna. Ũmenya ndagĩka 10 kuma Kagundũri gũthiĩ Victory Garden. Tũtige. Na nĩma nĩ kwega. Ni kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ni ciana itikana mũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩko. Na nĩma. Ni tothi. Inooro FM nitukuhariirie kesha nene muno ya kuhinga mweri uyu wa kenda na kunyita ugeni mweri mweru wa 10 ni Jumaa tariki 30 mweri uyu wa kenda kwambiriria thaa 4 cia utuku thiini wa Inooro FM na View Sasa na share thaa 5 cia utuku tukorwo twi live thiini wa Inooro TV. Kigosho gigatongorio ni njorua cia kigosho Pastor Dan M and the band, Pastor Degwa Bull and the band, Karaoke Karis, Shirwa GP, Iwe Murugu Apostle Job Ayubu wa Mundu Murathime, JM Mwangi na Stella Mengele. Tugatugo na regu wa moyo ni ndungata cia Ngai Reverend Dr. Karemi Moboi na Bishop Joseph Nene wa Evangelical One Faith Church. Nitukaheo mix ya kigosho ni DJ Josh. Mutafania wa igongona riri ni ngatha ya Gatanga wa Jiko wa Gitonga. Ndukana tire.
twacokereria iro ringi ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithui ona gutuika kaunti ya Laikipia ni imwe ya kaunti iria igomeirwo ni ng'aragu. Amwe a aikari a mucii wa Nanyuki ni marikite urimi-ini kuria marahuthira mai ma giko maria maratambirio ni kambuni ya mai ya Nawasco. Maruga ati urimi wa mbembe, mboga, matharu na nginya nyeki ni mateithitie kuona irio nginya cia kwendia. Githui wa Wairimo ni aratariria. Muingi wa tauni ya Nanyuki warikia kuhuthira mai na njira itiganite mothe maturanagirwo siwejine ya Nanyuki mari na giko kiingi kuria andu aingi matangiciria no mahuthike na njira ingi. Indi kambuni ya uramati wa mai ya Nawasco ni himbiirie njira itiganite cia gutheria mai maya gutigirira ati ni mahuthikaga urimi-ini wa irio iria ikaria mucii wa Nanyuki na matura maria marigiceirie uriaga. Guku tukoragwo na mai throughout, mai matiagaga tondu mundu wi tauni no ari furashi kioro na mai matukinyire kundu kuriku guku na magikinya guku twameka recycle me ukorwo me matheru na nikio guku ona kwina riwa gia kuria gitiagaga tondu mai ni kwa wingi. Mai maya mageragerio ikiro-ini 3 cia urigiti nginya magakinya kuhuthika migunda-ini. Ringi mauga ati sewage ni giko na most health process cifuataganaga mai makiuma sewage ya mbere guthi sewage ya kere gakinya sewage ya gatatu mai macio ni matheru piu so netari makao me recycled uma gitukinya guko mugunda-ini ri mai macio ationaga effect yayo kwa mai matheru piu. Arimi aya maugite mari magana mai maya irio itiganite ta mbembe, mboga, matharu na nyeki na matietigiraga kuhutia mai maya ni amu matithukagia ngothi thengia ya gukorwo mahuthikite kundu gutiganite. Ni turima kindu ta mbembe, spinach, mboga, matharu ona nyeki no tukuragia guku na ni kurima guku ni kuri faida tondu aikaria guku Nanyuki timao kuriganio na Meru ni mateithikagira kundu guku tondu ni magiraga spinach, kabici, matharu ona nyeki ya ng'ombe no magiraga taru uguo kwarite magunikite muno tondu nyeki maragira guku. Urimi wa guku sewage ri eke njuge ni andu ingi magunikaga muno tondu ona andu a kuma tauni ya Nanyuki ona mokaga guku kugura mboga, kugura matharu, kugura spinach ni tutumendagira guku. Mai mahuthikaga hindi ciothe tauni-ini ya Nanyuki undu uria uhete arimi ya mwihoko ati angikorwo andu no marahuthira mai micii-ini yao nao matire hindi makaga mai ma urimi wao. Tutia kurima hindi ciothe kwi riwa kana gutari turimaga na mai maya na gitumia ithu tuko tukirima na mai guku ri ni tondu andu mafurashi tauni ri ithi ni matuteithia na ni maturihira mai uko mai macio na ithu tucoka kumatumira na waste yo ni njega na ithu tondu tutiona mena thina. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia jetagwo Githui wa Wairimo. Kuna thini wa kaunti ya Laikipia ririkana riboti igire turarumanene na cira hanika guku thini wa kaunti ya Nairobi wa mbere ma MCA thini wa bunge ya kaunti ya Nairobi mathaa maigana na mahituku na ndagika cigana na hituku ni makorwo mehitithio thutha ucio riu mihango ria gukorwo kuo iria iguthiaga na mbere ni ya guthura speaker wa bunge ino ya kaunti ya Nairobi ni kuroneka ndagika cigana na hituku ta kuma na gicanja mataraiguanira kuria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi ndagika cigana na hituku na MCA ni mekurugamite kuma ite-ini ciao othe magoka haha mbere hahe na mugeka mutune amwe magaikia mateta iguru ria kire tukumenyithia kahinda gatari haraya kira kirathie na mbere kuria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi. Ririkana riu mihango iria irathie na mbere kana ithiaga na mbere thutha ma MCA othe kuhitithio ni guthura andu aria mekumatongoria thini wa bunge. Uguo ni kurania speaker na nginya munini wake mutatara ucio ugitafanio na njira ya kura ya thiri iria yoikaine ta secret ballot na thutha ucio gwa kimenyeka speaker wa bunge egukorwo ariu. Uguo niguo mihango ikaire uikia wa kura ndroneka turathi na mbere kuria thini wa bunge no tu ikara tu gucokagia ku nigetha tukumenyithie na kinyi maria marathi na mbere kuria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi. Bunge no agithie na mbere kana maya magithie na mbere kuria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi ninge ririkana President William Ruto nake ni rigirirwo ukorwo ikinya kuria cikaro-ini cia bunge na bunge ya kibũrũri na bunge ya kaunti ya Nairobi itiraihanĩrĩirie muno na muthenya wa mothe barabara iria ciothe cierekeire thiini wa bunge ya Nairobi na nginya bunge nene ni ihingitwo
uguo ita njira ya kugaciriria ugitiri gatagati ka mucio wa Nairobi muthenya wa muthi riri President William Ruto eregereirwo gukorwo akĩarĩria cikaro cia mbunge cieri tũgũtwara kũu ningĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. No ningĩ tũgũtwara mwena ũngĩ tũkũmenyithie marĩa mangĩ mahanĩkĩte. Rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya kambuni cia insurance nĩrũtabanĩtie mathomo kũrĩ atwarithia a nduthi thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga gũtigĩrĩra atĩ nĩmataũkĩrwo wega nĩ maũndũ megiĩ insurance. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ atwarithia a nduthi maugĩte atĩ rĩmwe nĩmakoragwo makĩingĩrio kana makĩigwo mĩtego-inĩ ya kũgwatĩrio insurance cia maheni, ũndũ ũrĩa ũmatigaga ũgwati-inĩ rĩrĩa mĩtino yahanĩka. Boni Wathuku nĩaratarĩria. Hĩndĩ ya mathomo ma ũgitĩri hĩndĩ ya mĩtino na rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya kambuni cia insurance, atwarithia nduthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ nĩmataũkĩirwo nĩ maũndũ maingĩ ma kũmagitĩra marĩ wĩra-inĩ wao marĩa mataroĩ. Ũmũthĩ nĩmatama menye maũndũ maingĩ mũno. Ona wenzangu wenzangu ma ciama cia nduthi ũndũ ũmwe nĩmatũma menye tondũ nĩtũkoragwo ngurubu-inĩ na mũno mũno ithuĩ twethoma chairman kana officials. Tuthie nĩngũka ngurubu-inĩ yaku kanjĩra mũthenya ũrĩa muona mũcemanio nĩgetha goka. Aingĩ ao nĩtwamenya makorwo broker. Na mũndũ ũcio arokaga kwĩra nyamũ yake ĩ sawa na gatharika agakũgatĩra na akwĩra nĩ akũgatĩrĩria ũgacoka ũgeterera na kanyamũ karĩa woka wareterwo nĩtwerwo he kodi kana namba tũngĩhũra tũ confirm kana kanyamũ kau gesa kana kĩrĩa body ĩyo ĩ sawa ya insurance na ga certificate kau nĩ kafiki ukamenya nĩ kafiki weka accident kana warũgamene body ũkeroga katika original. Rĩu ithuĩ nĩtwamenya ũmũthĩ atĩrĩrĩ kwĩna rũhonge kambambe rwĩtagwo rwa IRA rũrateithĩrĩria andũ kũmenya kana nĩ magatĩte insurance ĩrĩa yagĩrĩire. Maugĩte atĩ mahinda-inĩ maingĩ mekoraga ũgwati-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwati waumĩra, kuona mũndũ akoragwo akĩĩra atĩ na insurance no yathi gũthũrimwo ĩgakorwo ndĩramenyeka. Nĩtũkoretwo tũkĩendũra policy njega especially rĩrĩa gwatuĩka thirikari nĩ yaruta kĩũndũ gwatuĩka no nginya andũ mothe makorwo na insurance. Ũguo nĩ kwĩumagĩria tũrĩ aneme kana andũ arĩa ambaye nĩ brokers cia insurance magatũgatithia insurance fake na wabicira wagatĩra insurance ũgĩcoka kũthirwo cine ũgakora nĩ ĩramburirwe na mbeca nĩ ũrabeanire. Rũhonge rũrũ rugĩte atĩ gatagatĩ ka andũ arĩa makungagio wara marĩhi-inĩ ma insurance cia mathara nĩ atwarithia nduthi na nĩkĩo harĩ bata wa kũmagitĩra na njĩra ya kũmahe gĩthomo gĩa kũigana. Mbia ni kwamba katika insurance kuna watu wengine utaweza pata ni wakora sio wa insurance wanawauzia insurance ambazo ni fake. So tumekubaliana na viongozi kwamba wanaponunua insurance ni vizuri waulizie insurance zile ambao wamechukua certificate kuona kwamba hiyo certificate ni halali. Marauga atĩ mokĩte na mũtaratara mwerũ wa gũthũrima insurance ya Google na kũhĩtana na arĩa maraciheana. Kama Insurance Regulatory Authority sasa kitu tumefanya ni kwamba hivi karibuni authority itaweza toa namba ambaye ukipata mtu anakuuzia insurance anakupatia ID yake unatuma kwa hiyo namba inakuonyesha kwamba amesajiliwa na Insurance Regulatory Authority kuuza insurance. No wa mũthingi nĩ kũgacĩrithia ũbacĩrĩri barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino. Othe wona veo insurance kuna namba ĩrĩa ũbataire kũbũra kana kuna kũrĩa ũbataire gũtũma message ya insurance company ĩrĩa ĩrakũbe insurance na nĩketha maũndũ maku mothe magĩtuĩka nĩ marekĩka ndũgakorwo na maũndũ fake ĩndĩ ũgakoragwo na maũndũ genuine. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Kuma Kirinyaga tũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kũrũmĩrĩra ũnyihu wa mbura na gũcenjia kwa imera. Arĩmi mwena wa Gatũndũ nĩ manjĩrĩire kũhĩmbĩria ũrĩmi wa indo iria ciĩtiragia wagi wa mbura kwa ihinda iraya. Maugĩte ũrĩmi ũyũ ndũrabatara thogora mũnene wa ũrĩmi kwa mũhiano kũgũrĩra bataraitha na nginya kũhuhĩrĩria dawa. Mase Wandia wa Mũrĩithi nĩ waratarĩria ndeto ĩno. Itũra-inĩ rĩa Kariũa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, Pauline Nyambura na mũthuri wake Francis Mwenda makoretwo ũrĩmi-inĩ wa mĩmera ya kĩmerera makĩbanda ikwa, mĩanga na ndũma. Kĩratũmia nyone ũhoro wa kũrĩma indo ici, indo cia ũgĩkũnũ wateanĩirio na nĩkĩo ndonire ya kũrĩma indo ici. Gĩtũmi kĩanjĩkĩrĩre ũrĩmi wa marigũ, mĩanga na ikwa nĩ atĩ nĩ njũĩ icio nĩcio irio cia kĩmerera iria ayauka aitũ marĩmaga kuma tene
na nikio maturamena hinya o matiakona mirimu. Elia mugite urimi wa mimera ino uri na ubuthu kuringithania na urimi wa indo ingi ta mbembe uri mamenyerete kuona warikia kubanda utirabatara maundu maingi ta kubura dawa na guitiriria bataraitha. Wa indo icio itie na chemical irekirwo indo icio ndo dawa urahura mwanga kana gikuona wahanda uhoro ucio ni weherera no gweterera ugathie kugetha kindu kiu no ri na nikiro amia kiumite mugurete kindu kingi kiongereirwo nikio ndecirie uhoro ucio wa kurima mianga na ikwa na cio tuhuthagira maita maingi twina muthuri wako. Irio cia kimerera ta mianga na indo ta nduma na indo ta ikwa, irio icio ibataraga tu o wikire tirini to mwaka ibatare mbura kwibura kana gutari mwanga ni gukura ikwa ni gukura na nikio ndikumetie. Maugite ni mimera murimi atarabatara gutinda akiethera thoko amu aguri methaga indo ici na miena yothe na mokaga kumagurira ciao muciini kwao. Mianga na ikwa ni ngurudi thini wa thoko ya Kenya ona muguri agora guku mucie nikuwa kugurira on ditwara thoko igitwara thoko ikwari ngurudi so no ifechi besha maita meri kana matatu ma uria igidiria haha. Thengia na uguo arimi ya mugite niri na kiguni kinene bari ugima wa mwiri. Andu magererie mekire horo ucio wa kurima indo ici cia Ugikuyu mianga na ikwa nito ni mateanirie na tirora ithura tukiro maita maingi tura indo icio na utiona mirimu mingi we ku mahinda maya tondu andu engi ni chemicals mararia ni kwenda gwati guikara wega lifestyle ni thukitie miri andu engi kuona ndi mahoe kuona ni gukoretwo no nyibu wa mbura arimi amoritie muingi ubande mimera iria ingitiria riua niguo kumabotithia kuibia gikabukia irio. Ngiribotera Inooro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Nacio kaunti cia rugongo rwa bururi ni igwetetwo iri gatagataini ka iria irekururia hari gukomba na gucokia ngombo iria iheanagwo kuhitukira kigina kiria kirekagiririo honge-ini itiganite cia thirikari. Riboti ino iyumiritie hindi ya gaikaro kia andikia mohoro na arugamiriri a igina cia Uwezo ngaf na kiria kia atumia. Urugamiriri wa kigina kia Uwezo ugite gicunji kia 57 hari igana gia kigina kiria gikombithanagio ni gicoketio no gicunji kia aria marahoya ngombo kirugamire gicunji gia 9 hari igana. Some of the stories get lost to it, so it's very important for us to also understand how do we package, allow the CEOs and the chairpersons, and then of course they become the link between them. Yes, a group of persons asking you question, you give your beneficial information to be able to appraise that particular. We identified the shareholders. Shareholders in our case is basically the target beneficiaries. It is the members of parliament who are the patrons. It is the government of Kenya. And we went around and sensitized them that this fund is actually a grant that you are supposed to repay, a grant in the sense that there is no loan, there is no interest, but it's actually a revolving fund. It's a loan that you take and you repay. Issues to do with accountability and transparency, more so in terms of documentation of these funds, given that most of the groups who benefit, most of them may not be so knowledgeable in terms of maintaining documentation. So when the Auditor General goes down to the ground, they may ask questions of how these funds were utilized. The funds may have been utilized well, but what would be lacking is documentation. But at the national level, we have policies that actually hinder the growth of the businesses, and this is information that actually have been talked about in the media and so on, particularly issues of taxation, high taxations and so on, requirements particularly for women's enterprises which are small to be formalized rather than informal. Trying to recruit them into the formal economy has a lot of expenses. But there are some things that are being done. For instance, if I may talk about the credit guarantee scheme, which has 30% provision for women, youth, and persons with a disability, meaning the affirmative action groups. That kind of a policy
which is already saying that the government is contributing to banks so that women can have access to funds without requiring collateral. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimone 0703 777 888. Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukarihana mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD? Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow ohaha Marafa, kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingireire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire broti ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installments. Wariha milioni igiri ukaingira icio ingi ukarikia witheinie. Kwina mai na thitima ugitiri wi sawa na nowe utigarite kuingira. Tucerere wa ofisi Juja City Mall first floor kana uhure thimu 0723 717171. Ikega korothe naine otakaneira tamwaki gai wako karirikanae kaondo kanini daneka. Riu no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukungira thimu-ini yo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri Inooro nikuo mucii wa aini. We Prab meki ukira niki kioru Prab niki kiratuma uheri urire Prab niki ndireka guku na nginyire atia mucii injekiro ni gukorwo ikini wakwa. Ndiramuria kiuria giki ngamutwara ou agacoka na guku ni ndi Jerusalem. Direct to the point. To the point, what do you mean? Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network.
Cokeri ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithui. Commissioner wa Embu nĩ ambĩkĩte mũgũrũri wa kũhũrana njoi cia ibango hamwe na nginya wĩkinaĩ ũrĩa ndariri ironania nĩ ũrambata na gĩkĩro kĩa igũrũ. Commissioner augĩte atĩ harĩ bata kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ ka aikari a Embu na maabitha a ũgitĩri ta njĩra ya kũhũrana na mũtugo ũyũ. Aragia mũcemanio-inĩ hamwe na maabitha a honge itiganĩte cia thirikari itiganĩte thukuru-inĩ wa Talent Academy kũrĩa thĩinĩ wa taũni ya Embu. As I am moving around, I have also noted the booming business that is within Embu, particularly the lower part of Embu, that is Beele. The Mogoka, the Mira business has also interfered with the academic, the education of the youngsters. So our reference person, we have the chief and also the person who is also the chairman of those markets. And also, in particular, the major towns like Embu, Chicago, Ishiara. So there is a way we have agreed on how they are going to ensure they are also part of what is going on, so that we don't find ourselves, we are getting complaint from the community because of our disorganization. Ohauku ogitiri ni wehereire matũra-inĩ marĩa marigicĩirie ward yoĩkaine ta Kiabonyoru gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyamira kũrĩa ũici ũratabanio nginya mũthenya barigici. Kũringana na riboti cia onjoria ekwĩrwo marethana na kĩndũ oro gĩothe makora nduka-inĩ na nginya mĩciĩ-inĩ. Mwandĩkĩti wa mohoro ũkaine ta Alex Muriuki aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Amua wodi-inĩ ya Kiabonyoru kaunti-inĩ ya Nyamira tũratũngana na aikari na ahũri biacara matekũhitha marakara mao thutha wa gũkora nduka ciao ibunjĩtwo na mĩkora gwĩthara na indo cia makiri ma mbeca. Mkomo saburukeseni ni firechi 3 zilivunjwa. Ukiongeza hii ya Gitaru ni 4 kwa siku mmoja. Na wakirudi usiku watavunja majumba magabi. Sinesedi ya 10. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie. Ekwĩrwo aya marabunja mĩrango, thingo hamwe na ndirica matuka-inĩ, irabu-inĩ, nduka-inĩ cia wendia wa ndawa o nginyagia ithĩ-inĩ cia mũtu mbere ya metharĩte na ndawa, makonia ma mbembe na mboco, thimũ hamwe na mbeca. Wakachukua mahindi saki 1 na tins 7 na huko maragwe zilikuwa gunia 3. Usiku kuamkia leo nikapigiwa simu na neighbors kwa machambasi wamechaa kwangu. Kukuja nikapata tena wamepomoa milango ndio iko hapa chini. Wamesatoa mpaka milango. Nikapata tena wamesachukua simu zilikuwa ndani za customers. Vitu zingine tena za duka zenye nilikuwa nimechasa hapo wameninyang'anya. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari nene ĩgacĩrithie ũgitĩri matũra-inĩ kuona gũkoretwo na ũici ta ũyũ mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Muriuki. Makiri ma ciana 250 iria ciũrũraga mataũni-inĩ ma kaunti ya Uasin Gishu nĩ itwarĩtwo ceceni-inĩ ya gũcigitĩra na nginya gũcihe mathomo nĩguo ihote gũkinyanĩria iroto ciacio. Gavana wa Uasin Gishu ũrĩa ũtongoretie tabarĩra ĩno arauga nyingĩ cia ciana ici irĩ na taranda na nginya ũũgĩ wa maũndũ matiganĩte na ĩno noyo njĩra ya gũciteithia kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ ta ũrĩa Karo Kenyugo Mwaũra aratarĩria. Uyu niguo muciĩ mwerũ kũrĩ makĩria ma ciana 250 iria cikoretwo cikiũrũra mataũni-inĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kũringana na gavana wa Uasin Gishu hamwe na anyiti itemi angĩ arĩa mateithĩtie gũkinyanĩria gwa ceceni ĩno, ciana ici cirĩ na taranda itiganĩte na ũũgĩ wa maũndũ mwanya, na ĩno noyo njĩra ya kũmanyitĩrĩra makinyanĩrie iroto ciao. These are the children who are a little bit unfortunate from their background, where we've picked them as street family, and the children who have a disadvantaged background, we have decided to bring them here as a rescue center, and we want to help these children to grow and to realize their potential in life and to have meaningful lives as the rest of the people. In this center we serve 17 counties and 2 countries. 17 counties of the Western region, including Coast Province, by virtue that we are on the highway to Uganda. And we also have children from Uganda and from South Sudan. So this is a place that we're asking many partners who want to partner with us to come on board. Otiga mathomo ciana ici nĩ cikuheo motungata ma kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ.
we're very pleased to be part of this great effort to help rescue children. This building right behind me is the dining hall, which we helped build and fund. It was about $4.7 million. As a county government, we are ready to bring up these children, educate them, empower them, and ensure that once they grow up, we can reunite them with their families and their guardians. Kuona nyingi cia ciana ici citirĩ na mĩciĩ ya gũcoka, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyita itemi inene harĩ kũmarera na kũmahe mweke wa gũthoma. We also do very serious program of concerning their health, and we screen them and see the status of their health, provide the necessary medication. Our plans with the rescue center are to now build a girls' dormitory, and we just broke ground with the governor earlier today to help build a dormitory that could fit at least 60 girls to give them a nicer place in order to live. To appeal to well-wishers and other partners to come in handy, because we need these people to help us. It is an enormous activity. We still have very many other children outside there. We want to appeal to parents and the society and the leadership in the local villages to identify these people, these young people who are going through this problem, let them bring here. Thirikari ya kaunti yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere kwandandũra ceceni ĩno ĩkĩnyitanĩra na ikundi cia andũ a wendi mwega nĩguo kũhota kuongerera mũigana wa ciana iria cirahonokio kuma kũrũra mataũni-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Kũngĩna kwanyiti itemi matiganĩte honge cia kũrũĩrĩra ihoto cia ciana maruga atĩ kũrĩ na mĩtaratara mĩarĩre ya kũng'ethanĩra na mĩtugo ya kũrutithia ciana nini mawĩra maritũ nĩguo irĩhwo o ũndũ ũmwe na kũhukia ciĩko cia gũtwara ciana mabũrũri-inĩ ma na nja. Kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya mabũrũri ya ihoto cia ũruti wa wĩra, namba ya ciana iria cingĩrĩtio mawĩra-inĩ citakinyĩtie mĩaka 18 thĩ yothe nĩyongererekire kuma mwaka-inĩ wa 2020 ĩkĩrũgamĩra ciana milioni 160. Ngwatanĩro ĩno yongereire atĩ kuongerereka gũkũ kumanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa mĩaka 2 mĩhetũku wathingithirie thĩ ng'ima. Ya kwanza ikiwa watoto kuajiriwa ambayo inajulikana kama child labor, ambayo imekuwa ikiongezeka haswa kutokana na ile wakati ambayo tulikuwa na COVID, watoto wakafunga shule, ikawa wanakaa nyumbani sana. Nayo riboti ya rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ ciana milioni 1.3 nĩciũthĩkaga ũru na njĩra ya kwandĩkwo mawĩra cirĩ nini, ũndũ ũrĩa maugĩte no nginyagia ũkinye mũico. The crop agriculture, where children work on farms, in tea, in sugar, tobacco, and also the subsistence farming at households level, where children are used as cheap labor to support families. Kaunti cia Kajiado, Samburu, Wajir, Mandera na Turkana nĩcio ciongereire namba ya ciana iria ihoto ciacio ciunĩtwo, nyingĩ ciacio cikĩrutithio mawĩra ma ũgethi wa mũthanga, ũrĩithia, mawĩra ma nyũmba na gũcingĩria ũndũire-inĩ mũhetũke nĩ mahinda ta wa ũruithia wa airĩtu na ihiko cia tene. Kajiado was selected as one of the target counties because it's a border county, very close to the Namanga border, and there's a lot of trafficking of children. Uyo na njĩra ya kũrũmia ũgitĩri wa ciana na gũtigĩrĩra nĩ ciramũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Winrose Wangui. Makĩria ma famĩlĩ 8,000 nĩ kũgunĩkana tabarĩra ya ciringi milioni 159 ya maĩ icigo-inĩ cia Mwangoni na Banga na nginya Nyalani mwena wa Kinango thĩinĩ wa kaunti ya Kwale. Tabarĩra ĩyo ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari Kwale. Tabarĩra ĩyo ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Kwale. Yũkĩte ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana ng'aragu na nginya wagi wa mbura ya kũigana thĩna ũrĩa ũgũmagĩra mĩena ya Kinango mahinda kwa mahinda. Itangiria maĩ nĩ rĩrakwo mwena wa Banga kwa ihinda rĩa mĩeri 8 nĩguo gũtambia maĩ mĩciĩ-inĩ na mĩberethi. Mwanzishia mradi wenu huu ni mradi wa milioni 159
Ni mradi ambao umechangiwa na county government na World Bank. Tunatarajia mradi huu uchukue miezi 8. Si ndivyo? Tunatarajia ndani ya miezi 8 uwe mradi umekamilika. Maji yanapatikana kila mahali. Ili maji yatolewe Nyalani yafike mpaka Banga, na hapo si mwisho. Maji haya mpaka mwisho yatafika Kinango. Kwa sehemu za Mandimu upande wa Navaya pia huko tutafanya miradi watu wa Mandimu wapate maji. Kila mwananchi wa Kwale, sisi malengo yetu ni kwamba akaweze kufaidi serikali. Kwa wamama, sisi wamama ndio tunapata shida wakati kukiwa na kiangazi. Hata kusipokuwa na kiangazi, misara yetu huku iko mbali mbali. Kwa hivyo sisi ndio tunapata shida. Na kama maji yamekuja hapa karibu, sini kutoa shukrani kila mama. Bora tusaidia na maji. Kune kaunti ya Kwale ririkana ari riboti ingi nene turarumanira nayo guku thiini wa kaunti ya Nairobi kuria miaraho ya umuthi. President Dagitari William Ruto erigereirwo gukorwo akereria giikaro kia bunge, giikaro kia hamwe kia bunge ya Senate na nginya bunge ya bururi. Enda tugutware kuna njira imwe ku maturori uria mutatara ucio kana haria mutatara ucio ukinyite. No ningi hau niho ningi niho tukurikiria mohoro maitu ma Inooro Mĩaraho. No wona gaikaro kiu kianjiria ntugutwara kuna njira ya imwe kwa imwe. Ni njitago Muriuki wa Muchoki, macio nimo ma Mĩaraho maria turi namo. Ici nĩ bica cia mwako makuna kuria bunge-inĩ nene ya bururi, na tũgũikaria kũu nginya rĩrĩa President William Samoei Ruto gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ cikaro cierĩ cia bunge.